Maũndũ megiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, no nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩ we ũratũrũmĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangi ũrauga nĩwe wĩ mũtambo-inĩ na nĩ kĩeha mũno kuona mwanake ũcio, riboti ĩkĩonania ũrĩa arahũrirwo na ũrĩa arakorirwo akĩũragwo. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Ireri ũrĩ kũrĩa mwena wa Camata onawe ũrauga nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Cecilia Dominic ũrauga nĩma thirikari ũhoro wĩgiĩ mbeca yagĩrĩire kũramata ũrĩa kwagĩrĩire, makĩria bajeti, tũbangĩre kĩrĩa twĩnakĩo no ti kĩrĩa tũrecirĩria tũgũkorwo tũkĩrogota nĩguo tũnyihanyihie ngarama kũrĩ mũkenya wa kawaida. Thĩinĩ wa studio cia Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũranyitanĩra na Mheshimiwa James Gakuya. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Embakasi North, nĩwe ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Alex Kinyua wa Kamau. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre mwega, tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na makĩria ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Nawe onawe no ũnyite itemi ũtũtarĩrie hihi kũrĩ na mweke wa ciama nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kana nĩ wega tũthiĩ na kĩama kĩmwe tu gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Alex Kinyua wa Kamau, geithia mwĩroreri. Thank you, thank you, thank you, bwana Njoroge. Nĩ kamweke gaka ga gũka gũkũ Kameme TV na mwĩrori wothe wa Kameme TV o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ ndakũgeithia mũno na makĩria mũno andũ a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na mũno kũrĩa gwitũ Kangĩba. Karibu sana. Haya, mheshimiwa, Embakasi nĩ kwega? Reke njuge gũtirĩ mboco nange kũndũ kũu, no njuge atĩ gũkirĩte ihoru bũrũri-inĩ wothe, tondũ mũthamaki erĩga gũtwĩra atĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩonaga atĩ nĩ magũkinya mũico. Na tũrona atwĩra anake arĩa mararĩ anyite mĩgwate othe nĩ macokereire aciari ao, na tũrakĩona atwĩra atĩ maũndũ maya maretwo extrajudicial killing nĩ megũkinya mũico. No rĩu twĩna kĩeha nĩ kuona atĩ mũndũ nĩ ekũgĩrwo kwa nyina na agatwarwo kilomita 400, akarehwo mũciĩ wa Nairobi, mũciari agetĩrwo maiti, akerwo ũkogĩre ũkogĩre gĩkĩimba gĩaku ũgathike. Rĩu gwakĩriga atĩrĩrĩ, kaĩ Kenya yatuĩkire Kenya ĩtarĩ thĩinĩ wa pathi ya gatiba, kana nĩ rĩ twakinyire tũgĩtuĩka atĩ twĩ under what we call banana republic? Tondũ harĩa tũrĩ nĩ rĩrĩa kũria IG arĩ o wĩra ũmũthĩ? Eh, wĩra. Deputy IG arĩ o wĩra ũmũthĩ? Mũndũ wĩtagwo Murkomen, waziri wa security, arĩ o wĩra ũmũthĩ? Na tũrĩ o Kenya, ndirĩ ndaigua kinya mũnene wa bũrũri akĩaria igũrũ rĩa mwanake ta ũcio ũrathire, na andũ othe nĩ aciari na maciarĩte ciana, matangĩtwĩra matikĩrĩ magĩtwĩre kana ruo rwa mwana matikoragwo, kana no ciana ciene mendaga kũnyarira, kana tũgũkũnyarirwo kinya rĩ? Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na ruo rũingĩ mũno kwaca ngoro yakwa. Ngoria rĩu rĩ, kaĩ Kenya yakinyire ha? Kaĩ gwatuĩkire ha? Kaĩ wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ katiba ũtinangĩtio ũgatuĩka macunjĩ? Tondũ ũmũthĩ freedom of speech, freedom of expression, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũnyitĩra mũndũ atĩ kuga atĩ ndũkarĩrĩrio, ndũkagwetwo na wĩ obici ya mũingĩ. Andũ arĩa othe matekwenda kũgwetwo na matekwenda makorwo maricainĩte by end of today. Akorwo ndũkwenda kwa ciaku ciaragio thĩinĩ wa social media, akorwo ciaku ndũkwenda twaragie tũikara thĩ haha, tondũ obici yaku yahĩtia no nginya tũkamĩorota. Na ngwenda kuga IG, IG akorwo biũ biũ wĩ mũtunye hinya na ũgakorwo ndũrĩ na magego ma kũrũma, resign with immediate effect. Tia kũrutithio wĩra wa wana nĩ deputy waku hau, orage ciana citũ ũmwĩroreire hau, ũgakuithio mĩrigo hau. Wĩra ũcio tũtigwĩtĩkĩra, na ndakwĩra akorwo no mũhaka ũkorwo wĩra ũyũ mwandĩke, ũkĩmenye nĩ ũkũhakwo ndaka na nĩ ũgakua mĩrigo. Na akorwo ti ũguo, twĩre kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ ũtekũhithĩrĩra. Ĩ tondũ harĩa tũrĩ nĩ tũgũkinya handũ tuoe mathĩgĩ rĩu na tuge cigana nĩ cigana. Na tukiambĩrĩria na riboti ĩyo, nĩ ngwenda twambe tũmĩhutie na njĩra nini. Nĩ twĩrĩga kuona ndũmĩrĩri ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi. Mwanake ũyũ nĩ kwĩgũthithia aregũthithirie kĩongo gĩake rũthingo-inĩ na nĩkĩo arakuire, no riboti ĩrĩa ĩrekirwo ya postmortem mũthenya wa ira ĩronanirie atĩ mũtwe wake ũmondoretwo ũkaga shape. Mwanake ũyũ nĩ mũite nguraro ciĩ mwĩrĩ wake wothe na nĩ mũgarũ na riboti ĩrĩa twanetwo. Tũkĩambĩrĩria nawe wa Kamau, hihi riboti ĩno ĩratiga rũhonge rwa borithi ha, na nĩ makinya marĩkũ magĩrĩire gũtacũkio rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa kũmenya ũrĩa gwathire? Wa mbere, bwana Njoroge, njuge ũhoro ũcio nĩ ũhakĩte rũhonge rwa borithi ndoro nyingĩ mũno, tondũ ũngĩhota gwĩciria atĩ mwanake ũcio arutirwo Migori. Akĩrehwo nginya Central Police Division. No wambe wĩyũrie karĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ rĩa ahĩtĩtie rĩtangĩacirĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Migori, no mũhaka rĩngĩarehirwo Nairobi. Wa kerĩ, kũringana na riboti ya pathologist, ĩrauga mwanake ũcio nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo. Na nĩ ũkuona mũnene wa borithi nĩ araugĩte atĩ nĩ kwĩgũthithia egũthithĩtie. Rĩu ũhoro ũcio umĩte ũguo ũkoneka ona thirikari onayo nĩ kũbatara gũkoragwo ĩna kĩndũ gĩtagwo proper communication na proper management of information. No problem thĩna ũrĩa twĩnaguo na mheshimiwa Gakuya nĩ ahutia. Na no nyende kũmwĩra kĩũria kĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũũria me kũrĩa parliament. Twĩna kĩndũ gĩtagwo controlled information dissemination thĩinĩ wa thirikari. Tondũ ngũrora thĩinĩ wa honge ciothe cia thirikari, okorwo nĩ DCI, internal security, andũ arĩa mara control that information nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ tu. I know if I say that I will be told I'm tribal, but that is the truth. Ũcio nĩguo nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ ira control information dissemination. Na ũrore ongorwo nĩ mũnene wa AG, ona ongorwo nĩ mũnene nĩ Kanja, mũnini wake no. Na andũ acio tondũ nĩ njũĩ ũrĩa marutaga wĩra, no ũkorwo wĩ harĩa igũrũ no wĩra tu ũraruta wĩ mũkunĩkĩre, noguo nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ. No njũrie mheshimiwa Kanja, mheshimiwa Gakuya, ciũria icio morie kũrĩa parliament, morie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwatuĩkire atĩ honge iria nene mũno cia thirikari cikoniĩ ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki na ũrangĩri na ũthuthuria wa maũndũ ma security ya bũrũri manengerirwo ndũrĩrĩ igĩrĩ tu. Haya, tũgĩũka kũrĩa mheshimiwa rĩ, na irandeto ĩno nĩ ĩrathire thĩinĩ wa Senate na ĩrakinya ona kũrĩa bunge na mũronania marakara maingĩ mũno, no mahinya manyu makinyĩte ha ma kuga enough is enough? Reke tũiguithanie ũndũ ũmwe. Katiba nĩ ĩheanĩte wĩra ũrĩa ũrutagwo na ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo, na o rũhonge mahinya maruo. Njuga wĩra ũrĩa ũkoretwo wĩ wa andũ metagwo bunge, na nĩcio bunge cierĩ, nĩ wĩra wa oversight, registration na representation. Na representation rĩ, nĩ kuga mwanake ta ũcio ena mũmbunge ũramũ-represent kũrĩ mĩte, koguo ena thauti ya kũria kĩũria kĩu bunge, na angĩremwo no kĩũrio anybody else, tondũ anybody else is a representative of the people. Koguo hinya witũ nĩ ũgũgwĩtĩkĩria ũrie kĩũria kĩu, na wĩna hinya wa gũsummon mũndũ wĩtagwo IG, DIG, anybody else wĩ thĩinĩ wa executive, aharũrũke oke bunge he kamĩtĩ ĩrĩa concerned acokie ciũria. Koguo bunge ĩna rũtha ĩhana igoti, nĩ ĩgũgwĩta, ĩgũsummon, ĩkũrie ciũria, ĩmake recommendations. Recommendations yarĩkia kũmake recommendation, ĩneaga executive nĩgetha nayo executive ĩthiĩ ĩke atĩa, ĩthiĩ ĩka implement that recommend. Bunge ndĩ implementaga, koguo wĩra wayo ũkinyaga recommendation. Yarĩkia kũ recommend, then executing of that assignment nĩ executive. Noguo nĩguo kũhana. Koguo executive nĩkĩo wonaga nĩ ĩkũhota kũmaco magoti, tondũ igoti hinya wayo wa mũico nĩ kũheana order. Gũthikĩrĩria na kũheana order gũga gũgwĩkwo order no ĩkwo. No thirikari ĩna hinya wa kũ frustrate igoti, tondũ nĩyo ĩna thigari iria ciĩtagwo enforcer. Koguo order nĩ ĩgũkinya na thigari ciĩrwo do not implement, na ĩigwo thĩinĩ wa shelf. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna thĩna haha ti bunge na ti igoti, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩ executive, nĩ thirikari. No ũcio nĩwe ũratwara andũ gĩthiũrũrĩ, nĩwe ũrahũra andũ ma timing. Thirikari ĩngĩenda kũnina ũkora, corruption, ĩnine nginya ũragani ũyũ wĩkuo, abduction. Gũngĩhoteka William aratwĩrire ciana nĩ ciacoka mĩciĩ kũrĩ aciari, atoĩ kũrĩa irakoragwo. Rĩrĩ nĩ atĩ nĩ aroĩ kũrĩa irakoragwo. Koguo angĩenda kũnina chain ĩyo yothe nĩ ekũmĩũraga. Na ũmũthĩ nĩ ũiguĩte kinya mũthuri wĩtagwo Rigathĩ akiuga he timu yacagũrirwo, na ya timu yothe nĩ ya kabira ĩmwe, na timu ĩna andũ ta 10, na wĩra wao ti ũngĩ nĩ gũthikĩrĩria instruction, na itiraheanwo nĩ IG. Icio nĩ instruction from elsewhere externally. Na ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩ naguo, atĩ twĩna killer squad ĩtarĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, ĩ nja parallel, na mũndũ ũramenya ũhoro wayo no one controller. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩ naguo. Na tũgakĩũria mũthamaki, ũratwĩrire mũthenya ũngĩ we Ume we haria kanitha we haria Safari Park uratwira urekerwo akorwo nĩ wahĩtirie na maya no mathambi ũrathiĩ na mbere gwĩka ũngĩrekerwo marĩ kũrĩ wagĩkorwo na gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo mũndũ aragĩrwo agoka akoragwo ũtekũmenya. Hai, the back spoke at you. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũriuga tũkũorota mũndũ ũngĩ, tũrĩorotaga William Ruto every day tondũ ici nĩ thigari ciake. Deputy IG ũrauga no ũrakoretwo akĩarĩrĩrio nĩ anake aya thĩinĩ wa ng'enda ahetwo wĩra nũ? Nĩ mũruti wa wĩra wa William Ruto? Nĩ mũkarenjini kwanja? Andũ acio nĩo andũ arĩa maratuĩka atĩ nĩo megakurubu ka andũ 10 acio a kabira ĩyo na ndikoragwo magweta. Na nĩ wega mũno mũnene wa bũrũri ũmenyete tũtigũkirĩrĩria rĩngĩ no kĩũragirie andũ othe bũrũri ũgĩtigare gũkorwo tũtarĩ kuo. Aya, ndĩra twambe tũrore ndũmĩrĩri ya wonjoria haha tũgĩcokereria tũrie tũgũkorwo tũkĩmũrĩka president ndarĩtie ndũmĩrĩri ona ĩmwe ĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ, ona minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen onake ndarĩtie. No twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Farmhold Ventures Limited, aya nĩ endia a mĩgũnda njorua na nĩ maragwĩtĩra mũgũnda ũrĩ kũrĩa Ikatini Gardens. Mũgũnda ũyũ wa Ikatini Gardens ũrĩ barabara-inĩ ya Garissa ya Thika gũthiĩ kũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Matu. Ikatini Gardens ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Matu na nĩ barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa na ũrĩ kilomita 10 tu kana ndagĩka 10 tu kuma thĩinĩ wa taũni ya Matu. Mũgũnda ũyũ ngathĩti-inĩ, mũgũnda ũyũ wa Ikatini Gardens ũrenderio na ciringi 230,230 230,000. Ĩno nĩ buroti ya 50 by 100, buroti ya 50 by 100 ũrenderio na 230,000 na no wenderio kuota ũngĩenda, no wenderio nuthu ĩka na ĩka kana ona makĩria, we nĩwe ũrethimĩra. Ikatini Gardens mũgũnda ũyũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Matu, ũngĩenda kũgũra no ũcere kũrĩa Ruiru town, nyũmba ĩtagwo Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ na nĩ kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative Bank, kana ũthiĩ kũrĩa mwena wa Thika, ũthiĩ nyũmba ĩtagwo Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar, kana ũhoro makĩria no waranĩrie na Farmhold Ventures Limited kũgerera namba ya thimũ 0704 000 333 0704 000 333. Ikatini Gardens nĩ buroti cia 50 by 100 ũrenderio nĩ Farmhold Ventures na thogora wa thĩ mũno wa ciringi 230,000. Mbeca ici nĩ hamwe na mbeca cia kũruta title, koguo ndũrĩ mbeca ingĩ ũgacoka gwĩtio thutha ũcio. Wakamau tũgĩũka harĩ we rĩ, president ndarĩtie twĩ mũthenya wa gatatũ kuma rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndarĩtie, hihi nĩkĩ gĩtũmi? Mwana Njoroge nĩ ngũgwetete hau kabere atĩ to me andũ aya nĩ mararuta wĩra marĩ hamwe na nĩkĩo president ndarĩtie, minister wa internal security ndarĩtie, na ndigwĩciria mwanake ũcio no arutwo kũndũ gũgĩtwo Migori arehwo Nairobi andũ acio matoĩ na kwĩkorwo matirĩ mararia rĩ, I think nĩ tũkũbatara kũ demand communication from them tumenye nĩkĩ kĩraria kĩngĩ, tondũ niĩ kĩrĩa kĩratũma kwanja njigue ndĩna marũrũ maingĩ nĩ kũigua atĩ mwana ũcio nĩ wa mũmwe, aciari ake matirĩ na mwana ũngĩ, na nĩ macoka matunywo mwana matigwo ũguo, na thirikari yarega kũheana gĩtũmi kana kĩrĩa kĩngĩtũma gĩkorwo mwana ũcio nĩ arutirwo Migori, either akorwo akuĩrĩire njĩra kana agĩkuĩrĩra agĩkinya Central Police Station. No andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩũria kĩũria kĩu kwambĩrĩria mũndũ ũrĩa wanyitire mwanake ũcio, ũrĩa wamũbukire borithi ya kũrĩa Migori, ũrĩa wamũrehire nginya Nairobi, na ũrĩa wamũbukire Central Police Station. Andũ acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo na harĩ nyũmba ĩngĩ aratuĩka nĩ aingĩrĩtio harĩa Mazingira, Mazingira House. Andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheana nĩkĩ kĩoragire mwana ũcio. Na ta mũciari ũhoro ũcio nĩ ũndũ wĩna marũrũ maingĩ mũno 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 mũno, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra ĩtongoretio nĩ president we mwene, tondũ president nĩwe wĩna ũigĩrĩru wa kũrangĩra muoyo wothe wa mũndũ wothe wa bũrũri ũyũ, including ciana ici citũ. Sawa sawa, tũkĩrora riboti ĩngĩ mheshimiwa nĩ atĩ ona tũtanoima hau reke tũũrie atĩrĩrĩ, president nĩ arĩte kĩapo akaheo rũhiũ, maũndũ marĩa metagwo the candid ones Nĩ kũgitĩra Wanjikũ na indo ciake. Angĩkorwo ndũngĩhota kũgitĩra ciana cia bũrũri ũyũ rĩ, I am calling the head of state to resign. Tondũ nake muma wake ndararutithia wĩra na nĩ aroneka ndarĩ tayari kũrutithia wĩra. Na angĩkorwo nĩ wĩra ũmũremete rĩ, wĩra ũyũ ndũremete Kenya angĩ. Koguo ũngĩkorwo mũrigo ũrĩa ũnogetie president na ndangĩhota nĩkĩ kĩbarĩ thĩ. Ĩĩ nĩ tondũ andũ a Kenya macoke gĩthurano. Handũ ha kweherithia bũrũri ũrage ciana cia andũ ũtekũriũkia. President wĩna ciana ciaku mũciĩ, wĩna family, wĩka ũtarĩ ruo rwa ciana. It is wrong. Mwana ndakagwo na ndoro. Mwana ta mũthuri amũrĩcete from the scratch. Mwarimu ũcio akarera mwana agatiga nĩ angĩmoria mwana atĩ mwana no ehokwo no ĩnũkĩrie mũciari kĩndũ angĩrũma agacoka ageterwo kĩimba. What is this? Bũrũri ũyũ ũkĩrĩ kũ? Gũkũ tũtikĩrĩ Somalia, tũtikĩrĩ Sudan. President ũgĩtwĩra twĩke kana bũrũri nĩ watuĩkire Sudan, kana bũrũri nĩ watuĩkire Somalia. Ĩtũkĩmenya we are on our own. Tũtige kuga twĩna thirikari gũtarĩ. It is wrong. Na ndũria ya IG angorwo nĩ ũramenya biũ no kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo na maũndũ maya marekwo ũtekũmenya under your under the kappa. Nĩ wega wĩyarie ũthiĩ ũkuithie mũrigo na ũthiĩ ũkue mĩrigo ĩne tondũ tũrĩonaga IG na no ũkorwo ũkwĩrwo maũndũ ũtoĩ na tũramenya we ĩno nĩ njama na no ũkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa njama ĩno. Jiondoe kwa hii njama. Hapana. Nĩ wega tũmenye nĩkĩ kĩratũma bũrũri ũyũ biũ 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 atĩ mwana wĩyathi wa bũrũri ũkĩrĩ ũrĩkũ? What is our independence? What is our freedom? Akorwo ndũngĩaria thĩinĩ wa social media nĩ watuĩka muted. Na kũmute nĩ kũgũthwo ũinũke ũthiĩ irima. What is this? President, you cannot turn to be a dictator. Our constitution does not allow this. It does not even talk about any dictatorship. Bũrũri ũyũ nĩ twatiganire naguo na tũkiuga bũrũri ũyũ wĩ thĩinĩ wa katiba na bũrũri ũyũ tũkwenda thĩinĩ wa katiba. Na Kenya rĩu gwakĩrema tuge cigana nĩ cigana tũkiumĩre. Yes. Ngĩongerera ũguo mheshimiwa waku yagweta bwana Njoroge. Thĩinĩ wa audit heke twĩtaga root cause analysis. Atĩ kũngĩkorwo hena thĩna kana hena problem, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya kĩhumo kĩa ũhoro ũcio kana gĩa thĩna ũcio. Na nĩkĩo ndĩrauga kũngĩkorwo mũndũ ũrĩa wanyitire mwanake ũcio kũrĩa Migori, mũndũ ũrĩa wathire akĩmũbuku kũrĩa Migori, borithi ĩrĩa akĩnyitĩirwo, no ũrĩa wamũrehire gũkũ Nairobi nde aranyitwo. Tũcoke tũigue atĩ OCS no aranyitwo. Ũhoro ũcio wĩna ciũria nyingĩ mũno aratiga. Mbere nene ndũngĩthiĩ kũnyita OCS ũramũrahire mũndũ mũhũre akĩnunuhaga. OCS akiuga mũndũ ũyũ ndakahingĩrwo gwakwa nĩ atwarwo thibitarĩ. No mũrenda gũkuithia OCS mũrigo nĩgetha jeshi ĩno ya DIG ĩkabwo. DIG agĩrĩirwo kũrora ricainĩtio ũmũthĩ. We ũrauga atĩ nĩ waragĩrĩrio ũcio ndĩramuonire kwanza arũgamĩte press conference mena IG etuĩte mũndũ very innocent. Andũ aya matiĩ gũtũkua wana. It is high time we must call them out. Hapana. Na ũtoguo wauga nĩ ma andũ arĩa mararũgamirio nĩ arĩa mararĩ ceceni arĩa marĩ wĩra. Mĩkora ĩno yathire kũgĩra mwana kinya Migori ĩkĩhũra mũndũ mwanake ũcio okire mũhũre njĩra okire tortured. Arĩ ho haha nĩgetha akuire haha makuithie mũrigo OCS wa Central. It is wrong. Na tũtingĩenda biacara ta ĩyo ya gwethaga scapegoat. It cannot work. Na we are calling the DIG to resign with immediate effect. Na tutigo investigation gwekwo. No single investigation should be carried when the DIG is in the office. No, egwĩkeka atĩa ũikarĩire gĩtĩ? It cannot work. Riboti ĩyo nĩ tũkũmĩrora ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na nĩ tũronire ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga araugire president nĩ ta aremetwo nĩ bũrũri na ĩkorwo nĩ ũremete atigane naguo. Take the country back to the sovereign. Haya, tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ wakorwo wauga ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, na nĩho tũkũroraga ndereti-inĩ itũ ya ũrũmwe wa ciama cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na tũtingĩhota kwaria ndeto ĩno tũtambĩte kũmũrĩka nĩa magatabania gĩko gĩkĩ kana gĩthurano na mũgarũ watho wa igoti. Mũthenya wa ira ũtukũ president nĩ aragazetire kamĩtĩ ya IEBC, onokorwo igoti nĩ rĩaugire nĩ twetĩkĩria mbunge yarĩrĩrie no andũ aya matikanagazetwo na matikanehĩtithio, na hihi mahota kũhĩtithio kuma hĩndĩ o yothe kwambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa kũgazetwo mũthenya wa ira. Ndeto ĩno yatũtiga hamwe mheshimiwa. In fact ũrauga atĩrĩrĩ, president agire gũkorwo agĩteanwo tondũ we athurirwo na aheirwo gĩtĩ gĩake na atuĩkire mũndũ wa kũgazetwo ta head of state through a process of a constitutional order. Na tiga nĩ gatiba president ũmũthĩ ndangĩta president. Koguo ndĩroiga president nĩoĩ nĩ apicirwo thutha wa gũthikĩrĩrio kwa petition yake na gũteanĩrio nĩ igoti inene rĩa bũrũri ũyũ. Igoti inene rĩkiuga nĩ rĩa uphold gĩthurano. Koguo president nĩwe head of state. Na watho ũkauga no igoti rĩu inene chief justice wagĩrĩire kũmũcoya in. Na ĩyo nĩyo process ĩrĩa twahũthĩrire. Nĩguo. Ũmũthĩ gũtingĩtuĩka atĩ magoti nĩ maratathi, atĩ onda cia magoti nĩ maratathi. It cannot. No tũkorwo twĩ banana republic, ĩ tũkorwo twĩ gĩthaka-inĩ, na noguo tũrauga ũmũthĩ. President wakorwo ndũkũhe igoti gĩtĩo, then nĩ mũkenya ũtarahe gĩtĩo. Na tũrauga ũmũthĩ wehĩtithia andũ acio mathiĩ obici, it is illegal, tondũ mũthenya ũrĩa mekũhagũrwo nĩ igoti, tondũ cira warĩkia gũcirwo, ũrĩka atĩa ta president? Oh, don't force Kenyans to things. Don't force Kenyans to your way. Allow the constitution to follow its order. Niĩ ndigwĩciria angĩkorwo president ena advisors, ndĩreciria hihi othe nĩ magĩthire ngwĩciria arathana Marĩ ho makĩria ya 20. Acio matirĩ na wĩra. Akorwo nĩ egũkinya handũ akagaziti andũ ena advisors moyo watho, ena mũndũ kinya ũretwo attorney general, attorney general wĩ wĩra mũtumia tũronire agĩtĩkĩria kinya seal ĩrutwo gwake ĩtwarwo State House. It is wrong and we are doing things wrongly. Na bũrũri ũyũ, reke ngwĩre Kenyans, mwetĩkĩra bũrũri ũyũ ũthiĩ makũmbĩ igũrũ, nĩ ithuĩ tũkerira. Koguo we must say enough is enough. Na tũroiga the head of state tũtarĩrie, na akorwo biũ nĩ ũkwĩhĩtithia andũ aya metagwo IEBC kwĩna onda cia magoti igĩrĩrĩirie, then we nĩwe enemy ya mbere ya magoti, we nĩwe enemy ya mbere ya justice ya bũrũri ũyũ. Na tũkarigwo ũragĩtwatha nakĩ? Ũratwatha na kĩbũi kana na gatiba? Ĩtondũ ũkorwo nĩ kĩbũi ũragĩtwatha nakĩo. Haya, tũgĩũka harĩ we wa Kamau, hihi ũkuga atĩa ndeto ĩno? Ah, ndeto ĩno nĩ ndeto ĩna kĩriga, tondũ kũgĩkorwo igoti nĩ riugĩte andũ acio matikagazetwo, macoke mathi magazetwo, ndinama no kũrĩgia cira. Na niĩ ngeciria ũrĩa president arenda mena timu yake, tondũ no mũhaka ĩkorwo na advisors ciake, nĩ kĩndũ gĩtagwo delaying tactics na gĩthũngũ, magerie kũhũthĩrĩria ũigĩrĩrĩku wa kũrehe IEBC, tondũ IEBC nĩyo ĩngĩhota gũtabania ithurano. Na niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi arenda gũtwara twara gĩthurano mũthenya wa gĩthurano na kũrĩa mbere gĩtige gwĩkwo rĩrĩa kĩagĩrĩire, na mũthako ũcio twanawona mbere hĩndĩ ya Moi. Na niĩ nyonaga mũthuri ũyũ ti president tarĩ script ĩrĩa yathomagwo nĩ Moi nĩyo akoragwo agĩthoma ona ũmũthĩ. Na he is a very shrewd politician. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mbere nĩ kũnyarara nyararĩte andũ gũkũ, nĩ kũira andũ na kũmanyarara. Mbere no nyende kũria mũheshimu Gakuya, ciũria icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrio na ũritũ mũno thĩinĩ wa bunge, tondũ ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma igoti rĩgirĩtie andũ magazetwo, magacoka makagazetwo, na makĩgazeti nĩ maramenya no harĩngĩ andũ marĩtwara cira ũcio igoti-inĩ, tondũ andũ na ti harĩ o akĩgu. cira ũngĩ ũracirwo wĩgiĩ ndeto ĩno. Wĩgiĩ ndeto ĩno. Na andũ a Kenya nĩ mohĩgire, matikoragwo marĩ akĩgu. Njoroge, tũtirĩ akĩgu rĩu. Andũ ti akĩgu, andũ a Kenya nĩ mohĩgire. Koguo nĩ tũramenya nĩ delaying tactics mareka nĩgetha mahote gũtindĩka gĩthurano gũtuĩke gĩthurano kĩaga gwĩkwo rĩrĩa kĩagĩrĩire. Mebange ũrĩa marenda, mathiĩ na mbere na kwĩbanga, mathiĩ na mbere na gũthũkia bũrũri ũyũ. Kenya In nĩ magĩrĩirwo fact, nĩ kũrega. Ici nĩ sentiment cia gũtwĩra atĩrĩrĩ, president ũrĩa tuonake gĩtĩ-inĩ rĩ, eharĩirie gũtũikarĩra na gĩthũri. Koguo nĩ egwĩka maũndũ marĩa mothe ekwenda na kĩbua, tondũ e gĩtĩ-inĩ. No ariganĩrwo bũrũri ũyũ ti wake, nĩ wa Kenya, na ithuĩ nĩ tũkuga ndegwĩka. Yes, tũkĩona nĩwe mũingĩ kana nĩwe kana nĩ andũ, tondũ andũ, they are the sovereign, na ndangĩneneha gũkĩra andũ. He's just a custodian of the people, of the people's property. Na kĩrĩa nakĩo mũthĩ, he has been delegated by the sovereign of the people. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩamtwistia andũ. Bũrũri ũyũ no ũkĩũtuire wa military, ũkorwo atĩ nĩ revolution, na ithuĩ we have given you a power from a civil process. Ithuĩ ti majeshi marakwaheire gĩtĩ, koguo ndũngĩtũthora njĩra ya majeshi, and we cannot allow that. Ndeto ĩno ĩronania atĩ ũhoro wa meharĩria ma gĩthurano gĩũkĩte. Ĩrakuonia gĩthurano gĩũkĩte, head of state arenda gwetha mbinu ciothe cia kũ retain himself into power. Koguo arenda gwetha njĩra tũcĩra tuothe tũrĩa angĩgeria kũhũthĩra oe kĩboko ecoya-inĩ rĩngĩ athiĩ mĩaka ĩngĩ ĩtano ĩno ĩtagia atĩ ona mũingĩ ũngĩrega na ithuĩ tũrenda kũmwĩra we na mũingĩ mũingĩ nĩ waingĩ we nĩ wanini na maũndũ makinya hau ona ithuĩ no tũthiĩ civil war ĩno igaga. Njoroge kũngĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wambĩrĩirie gũthuthurio na mheshimiwa Gakuya nĩ egũ-confirm kana nĩguo kwagĩrĩire, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna consultation between the government and the opposition. Na currently opposition rĩ tiga nĩ rĩu the people's deputy president arathondekire kĩama kĩa DCP rĩ, opposition ĩrarĩ na mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mheshimiwa Martha Karua na mheshimiwa Eugene Wamalwa. Acio nĩo mararĩ thĩinĩ wa opposition. Na kũngĩkorwo andũ acio matia consultirwo gũgĩkwo constitution ya andũ arĩa marathurwo mathiĩ thĩinĩ wa IEBC rĩ, to me that selection is narrow and void. Gũtinia hau ngwĩre nĩ harĩ ũhoro wa riboti yetagwo Nandiko yaugĩte mũng'ethanĩro ũkuruhanio na mheshimiwa Raila Odinga nĩ akoretwo akiuga niĩ ndirĩ thirikari na koguo no korwo nĩwe wa consultirwo. Mheshimiwa Raila Odinga ndangĩ-consultwo tondũ nĩ mekĩrire MOU na thirikari na kĩo maugire he is in the broad based government. Yes. Arĩ thĩinĩ wa broad based government rĩ angĩgĩcoka atĩa karenda kũrĩa na mĩcingo ĩrĩ ta hiti. Ũngĩrĩa na mĩcingo ĩrĩ mheshimiwa Gakua ndũgũkĩhoka magũrũ. Raila ndangiuma thirikari-inĩ na ndagaikare agĩtũhenagia na kanua tondũ no tũramuona no mathunya ararĩa. Ũmũthĩ nĩ wega mũno Raila Odinga ambe atwĩre tondũ nĩ ũrathire ũraheana mũgũnda ĩka ithano ũratũhenia nĩ thirikari wahe tũkwenda kuona title ĩyo ĩ transferred to the public. Nĩ ũndũ ũgatũhenie na korwo nĩ kũhakwo ũrahakirwo nĩ William na manyũmba ũnengerwo mbeca manyũmba ma retirement package ma ciakwo gwaku nyũmba irakwo thĩinĩ wa private land atĩa na nĩ cia thirikari na mbeca nĩ cia public. It is not possible. Mũgũnda ũyũ mũstrike-rĩ Raila nĩ kũhakwo hakĩtwo na mũgũnda ũyũ akĩrwo manyũmba endie manyũmba nĩkĩo ũrona rĩu ona jeshi yake nĩ ĩrageria gũcenjia tone ĩkambĩrĩria kuga ũndũ ũngĩ tondũ rĩu manengeretwo indo na macini ciothe na indo ciothe rĩu mahana ũguo magakunĩkwo na no ngorwo njĩra ĩmwe ya ngunĩko nĩ mũgũnda ũyũ wakwo manyũmba nĩ thirikari Raila endie manyũmba. Tũkwenda kuona mũthenya Barigisi Raila akenana title ĩno kwa Ministry of Lands na tũkũria mũndũ wĩtagwo Wahome waziri wa Lands mũgũnda ũyũ ndũgatwarwo na nduru ya mũingĩ title ĩno ĩtarĩ surrendered kwĩ mũingĩ. Akorwo title ĩno ya Raila don't step in ndũgatwarwo na nduru tondũ we nĩwe tũkorota ta waziri. Ona makĩria ma ũguo rĩ torĩa ũĩ Raila rĩ ũndũ mũru ũkĩhana thĩinĩ wa Kenya rĩ intelligence yake ĩkoragwo ĩrĩ very high. Akoragwo amenyete tene no rĩu ndaragia tondũ kaingĩ Njoroge mũndũ wĩna kĩndũ kanua ndahotaga kwaria. Egũkĩaria tene kanua nĩ kaihũru kanua kaihũire maĩ we no warie kanua kaihũire irio no warie rĩu kuga mũng'ũmũ ndũngĩaria ona ararĩrĩire ũhoro wa mwanake ũyũ thutha wa thoni thutha wa rĩrĩa aronire bũrũri mũgima nĩ wakirie mwaki otherwise nĩwe mũndũ wa mbere kwagĩrĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ wa gwake Homa Bay agĩrĩirwo gũkorwo nĩwe mũndũ wa mbere kwaria nĩ ũndũ ũngĩhota kwaria ũikĩrie thirikari mahiga tondũ already wĩ gĩtanda na thirikari na tũtiagĩrĩirwo ona mũthenya ũmwe gwĩciria atĩ Raila ena ithuĩ Raila ena William Ruto na me gĩtanda koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ no ũconsultwo nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC kĩrĩa William arenda na nĩkĩo wona acaragia ũrĩa kũnyita Kalonzo Musyoka amenye nĩ anyitĩte andũ othe arege nao na mũkĩra ũcio mũkĩrema na nguga no bahati ya Ngai atĩ Kalonzo ndahotire gũkorwo akĩrĩte agathiĩ mũkĩra ũcio nĩgetha tondũ andaga tũtigwo harĩa twarĩ what one against one hau nĩho atũthimaga no rĩu mũbira nĩ ũregete njĩra ĩyo na ũregete nguo na ndĩrera William atĩrĩrĩ egũthikĩrĩria thauti ya mũingĩ no ngorwo nĩ kĩbua egũtwatha nakĩo ti Kenya. Kenya we cannot allow dictatorship nĩkĩo twathire kũrũĩra multipartyism na tũtingĩtĩkĩrwo ũmũthĩ katiba ya ũmũthĩ tuo maratathi na William Ruto we can't allow na William reke ngwĩre rĩrĩa tũgũtua cira nĩ wakinya mũico ona biacara ĩyo tũgũcihinga ta ũrĩa Raila acihingaga tiga gwĩciria Raila no agomithagia Nairobi tũkũgomithia Kenya ng'ima we cannot allow this to move on na ndĩroria Kenya tũga nĩ cigana cigane tũthiĩ kiumia kĩgima tuge William ũinũke na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Njoroge kanyau rĩ nĩ kanyamũ kanini mũno Na ndĩrenda kũgerekania Kanyau na Wanjikũ. Ũngĩhũra Kanyau ũkahingĩre thĩinĩ wa rumu ĩno tũrĩ haha, ũgatindĩke oro kũu mũico, force ĩrĩa ĩgũcoka gũka nayo tondũ no mũhaka gakĩgite nĩ Gekũhĩtũka nawe. Gĩkũhĩtũka nawe. Ndĩrenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, harĩa ĩkinyĩtie andũ rĩu rĩ, ti hega. Na Wanjikũ ti mũkenu, Wanjikũ nĩ mũrakaru. Ingĩcoka ndirikane ũrĩa andũ maumĩrire gũthura thirikari ĩno ya UDA rĩ, kana ya Kenya Kwanza rĩ, no niĩ mbona Gakuya, niĩ ndarĩ mwa kuga no term to, ndarĩ mwa arĩa marĩ very vocal kuga no term to No wega. Thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ arĩa maingĩhire icigĩrĩrie mũkĩra ũcio. Cira cia mwena witũ nĩciagire kũigana, no andũ We acio warĩ wa no term. Niĩ ndarĩ na no term to Kenya Kwanza, term to Nĩ wega rĩu twĩ hamwe. No rĩu tũkĩrĩ hamwe. Rĩu tũkĩrĩ hamwe na nĩ Gũtirĩ werira agĩcoka. Tũmũheire no mathĩna maya mothe twĩ namo, mbona Gakuya nĩ inyuĩ mwatũreheire, no nĩ Na ithuĩ tũkũmuohera. twatigagĩra itinga rĩrĩ ona rĩo rĩana twĩka ngero ti rĩega. Aca. Rĩana twekera manyũmba maitũ gũkũ Nairobi, koguo tũgeciria ona tumĩtwo no rĩngĩ no tũtunywo ona kana andũ amwe matikũrĩha matatũ irĩhagwo nĩ State House. Koguo twarĩ ona guoya mũnene wa itinga tondũ he kĩrĩa marĩa tũtigire 207. Nĩguo. Koguo twarĩega no kĩo rĩrĩ tworirwo atĩ nĩ kĩmũndũ na na gĩtiathire, tũtierirwo gĩgĩthiĩ kwa Mustafa, koguo tũtiũĩ kĩahona ira. Rĩu tũkĩũria gĩakĩnengerwo atĩa, twetĩkĩra rĩu, koguo ũguo yarĩ hau. No Rĩu rĩu rĩ. ĩmwe. Na ũcoke ũrore atĩrĩrĩ, itinga rĩrĩ nĩ warĩona rĩrĩa hika, koguo noguo rĩkĩahanaga ũguo, no ũrĩa ona ũrĩa korwo Ona mwena ũrĩa. Ona ũrĩa no korwo akĩrĩ mũhiku, ũmenye andũ acio marĩ Pentagon ũguo maumĩte nda ĩmwe. Ehe. Hau bwana Gakuya agweta rĩ, hau nĩ ndetĩkania nake tondũ andũ aya maumĩte o harĩa Pentagon thĩinĩ ya hĩndĩ ya 2007. Na ngwĩciria makoretwo magĩthoma script ĩmwe, nĩ ithuĩ tũtamenyaga atĩ andũ aya erĩ nĩ ithuĩ macoragĩra. Koguo niĩ ndingĩblame Gakuya mũno atĩ arĩ mwena ũcio, nake ndangĩblame no akĩigua ona ũyũ ũngĩ Nĩ kũngĩagarũrũkanirwo. nĩagĩcokire akĩhika. Rĩu kĩũria kĩ Nĩ haha. mũbira wahũrirwo ũkĩnengerwo kĩ. Mũng'ethanĩro ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici rĩ, tondũ kũringana hihi na mwĩcirĩrie wa president, hihi nĩ atĩ tondũ ena Raila Odinga, koguo ndarĩ na mũng'ethanĩro mũnene wa gũtindĩka maũndũ make, koguo na ũhoro ta ũyũ wa IEBC nĩ ũgũthiĩ ũguo na ũhorerere. Opposition ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra nake? Ah, Njoroge, opposition ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ rĩ, niĩ ndirona ũndũ ũngĩtuĩka atĩ Ruto no athiĩ term two, tondũ wa mbere niĩ nĩ ngenetio mũno nĩ mũheshimiwa Martha Karũa, mũheshimiwa Kalonzo, mũheshimiwa Eugene na the people's deputy president aroka na rugarĩ mwega mũno wa kũnyitithania andũ, especially Mount Kenya region. Na ngwĩre Njoroge, hĩndĩ the people's deputy president erĩgĩte gũthiĩ kũrĩa, erĩgĩte gũcererwo nĩ mũheshimiwa Martha Karũa, nĩ ndathire wa Mũnyoro na ndathiĩte wa Mũnyoro njĩtĩtwo nĩ Martha Karũa ndĩmũtware, na rugarĩ ũrĩa wathire wa Mũnyoro, tondũ Martha Karũa nĩ atwaraga kĩndũ gĩtagwo return visit kũrĩa wa Mũnyoro, tondũ people's deputy president Nĩ athiĩte nĩamũcereire kũrĩa Gĩcũgũ. Kũrĩa Gĩcũgũ akĩ-invite all the opposition leaders magĩthiĩ wa Mũnyoro, na kuma mũthenya ũcio ona mheshimiwa Gachagua nĩ agĩire na energy na akĩgĩa na ũrugarĩ wa kuona atĩ andũ aya a opposition, all the opposition leaders nĩ maramũ-support thutha wa impeachment yake. Ngenda kuga korwo that energy no ĩtuĩke sustained ya opposition unity na metĩkĩre gũthiĩ nginya tũhutie karũri magatũnengera mũndũ ũmwe, ndikuona ũrĩa kũngĩtũma atĩ President Ruto no athiĩ tamu ya kerĩ. It's a game of numbers. Na ũngĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya, twamũhete makĩria ma kura 4 million na kĩndũ. Woe kura cia Kalonzo kũrĩa ma 3 million, woe kura cia Gĩkũyũ cia diaspora ta 2 million, woe kura cia Eugene, tondũ ona mangĩthiĩte no cirĩgayo cia Western no ikagayo nĩ Natembea na mũndũ ũgwĩtwo Eugene, Eugene. Cikorwo cirĩ thĩinĩ wa opposition. Na kũrĩ na mũndũ ũretwo Matiang'i na, kũrĩa Nyamira na Kisii. Na Dr. Matiang'i nake oke na kura cia Gĩthii. Na no tũragĩthiĩ na wakĩririkana nĩ kũragĩire a new term ĩretwo ya cousins. It's is about unity of the Bantus. Kura icio ndangĩ. Mheshimiwa makazi nĩ ũhoti wao mũhana atĩa? Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tagi ya cousin ndĩgakorwo kwĩ mũndũ ĩrahingĩrĩria nja rĩ, mũndũ wothe wĩ against this evil government nĩ cousin. Kana wĩtagwo Mojaka na wĩ against Ruto, you are cousin. Yes. Kana wĩũ and you are against Ruto, we are cousin. All cousins are the ones who are against this government. Yes. Koguo no mũhaka tũhe tagi ĩyo, tuge ithuothe ma cousins, we must rally our efforts together, tũgũthane na ndamathi ĩno, tũhũrane nayo. Na mũndũ wĩtagwo mũndũ ũretwo Raila Odinga, ũmenye mbei ciake ciothe nĩ invaded. Koguo ndarĩ kuo. He's not there in coast. Ndakũrũ tikuo ndĩroimire. He's no longer there. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kambarad, he's no longer there. Kisiland, he's not there. Acokereirio kandũ getagwo Luo Nyanza. Western, he's not no longer there. Acio maraugire matigũcoka gũtũma proxy. No, akamarĩrĩrie. Koguo nĩmekwĩyarĩria this time. Abeterere. Ndakwĩra aya ona manyitana ũguo na Mudavadi na acio angĩ, makua more than 30% ya Western, ũkorwo ũkĩnjũragia 70 is gone. And I'm going to tell you for sure. Ũcio ũngĩ ũmenye twĩna constituency ĩretwo Young Gen Z constituency. Acio maroragwo ũtukũ na mũthenya. They are nationwide, na ndĩrakwĩra acio matirĩ na kĩndũ gĩtagwo tribalism. Acio reke ngwĩre metĩkĩra moe kura na ibandĩ, tondũ ibandĩ moe, tondũ cumarĩ ndũngĩkorwo nĩguo ũrahingũrĩrwo kuoya ibandĩ na inyuĩ mugaga nĩ mũragirio kuoya hau. Cumarĩ ũraherwo na inyuĩ oya kura, oya ibandĩ hau. Koguo ndikwenda mũndũ ũroiga atĩ ibandĩ itiroywo. Ibandĩ cumarĩ nĩ ũroheo kinya Isiri. Koguo na inyuĩ muoye ibandĩ huduma everywhere, mutige gũtwĩra atĩ ibandĩ itiraheanwo. Ibandĩ nĩ iraheanwo daily, na korwo muoyo wathiĩ wagirio kĩbandĩ, ũtwĩre tũmenye ũkoro ũcio harĩa ũrathiĩ na mbere. No tũtigwĩtĩkĩra kĩndũ gĩtagwo skilled services. Ithuothe tũrehia magoti, koguo tũkwenda andũ othe maheo kĩndũ gĩtagwo equal service. Akorwo nĩ ibandĩ, heo andũ othe. Gen Z muoe kura, muoe ibandĩ, kana tũkũheo mwaka ũmwe tu wa registration. William acerithĩrie gĩthurano na ndagacerithĩrie, tũtigacenjia mũthenya wa gĩthurano ũrĩa wĩ katiba-inĩ. Ona ngorwo ĩkaharĩrio mĩeri 5, nĩ tũgagĩka. Koguo ona gũtirĩ kĩndũ kĩhoto kana kĩ gĩkagirie twĩke gĩthurano. Arehe mĩnyonyo, ũtũthiũrũrũkie matime, ũtũthiũrũrũkie kũ, no tũgũtigana na Wairebe na hakuna njia ingine na gũtirĩ extension. Naguo tũguo nĩguo tũguo ũgũcoka hau warĩ wanjikwa kwĩre kana nĩegũkindĩra rĩngĩ kana gũkũinũkia. Na ihinda rĩrĩ tũrakwĩra gũtirĩ hĩndĩ tũgũkũrekereria. Na reke tuge atĩrĩrĩ, opposition ũguo ũramĩona ĩhana ũmũthĩ, ĩgakorwo yunanĩire mũndũ wĩtagwo William maita merĩ. Ĩyo opposition ĩkarehe 10 million votes. Aya mena Raila matigakĩria milioni 5. Ũthiĩ wĩke mathabu ĩni. Mathabu. Ndakwĩra atĩ kĩndũ gĩtagwo numbers never lie. Yes, ũtwĩre Raila kũrĩa atigĩtwo na numbers, tiga icio ciĩtagwo cia Luo Nyanza. Na icio cia Luo Nyanza, ndĩrakwĩra ona ũmũthĩ Gen Z ya Luo Nyanza ndĩgathiĩ na Raila. Ndĩmũtinie hanini mũrĩ erĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi Ngũnyi, ũrĩa wa ngumo ya tyranny of numbers, nĩ arokire na theory ĩngĩ ĩretwo the tyranny of small communities. Arauga Mheshimiwa President William Ruto angĩhota kũnyitithania kura cia Kalenjin, kura cia the Luo Nyanza, ahuanie kura cia Maathai, kura cia Somali na Indians, Kĩũria no etamu yake ĩrĩ thĩinĩ. Reke ngũhe ũhoro. Go back to the mathematics. North Eastern yothe ĩhũraga kura magana macio Matano, 500,000. 500. Ona mangĩiya icio marenda kũiya, no makinyirie mĩtĩ ĩmwe hamwe na cia kũiya. Tũiguithanie ũguo. Ũcio ũngĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ Maathai marĩkũ arauga? Nĩ ma Kajiado kana nĩ ma Narok? Acio matirĩ hamwe. Ĩyo kambi ariganĩrwo, ĩyo nĩ thiu, it's a gone camp. Ũnjĩre atĩ ũcoke ũnjĩre Luo Nyanza, angĩkorwo rĩrĩa ĩrarĩ complete ĩrahũrire 1.5, ĩna nginya andũ metagwo Kisii, ũmũthĩ yahũra nyingĩ kahũra milioni ĩyo 1. 1. Angĩkorwo apathy yarĩ 60% Raila e thĩinĩ wa irebe, ũmũthĩ Raila atarĩ irebe, no korwo apathy ĩgũthiĩ to 50%. Mheshimiwa Gachagua, nyambe nyite ciugo ciaku mbaru rĩ. Tyranny of small communities does not gũtirĩ ũndũ ũngĩka thĩinĩ wa No gĩthurano. Mũhe mathabu ma Kalenjin. Gĩthurano gĩa- Ũguo mathabu ma Rift Valley. Gĩthurano gĩa Rift Valley, ũmenye andũ arĩa meku nĩ acio wagwĩta Maathai, Kalenjin, Gĩkũyũ na acio it's a cosmopolitan. Cosmopolitan tiyo rĩ, Andũ arĩa metagwo a community yake rĩ, mangĩhũra kura mahũrĩte nginya mĩtĩ igũrũ makahũra mirioni ici Igĩrĩ. Icio ingĩ nĩ cia others. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, kura icio ara bank nacio cia Luo Nyanza na kwanja hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ cia the whole of Nyanza region iria Raila athurĩtwo nacio, andũ 500,000 thĩinĩ wa Nyanza region matiĩkĩrie kura mena president. They had a presidential candidate, Bwana Gakuya. Na matekirie. Na matiĩkirie kura. Nĩyo apathy. Ĩ rĩu matagakorwo na mũndũ na presidential candidate, tondũ Raila ndirakĩona agagĩ support the president. Magakorwo na kura cigana? Tume hau, kura icio cia Maathai araria ũhoro wacio rĩ, ũngĩthiĩ, tondũ niĩ nĩ hungurucangĩte mu bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ, ũguo marauga Maathai maybe a third percent ya population ya Maathai nĩyo ĩkamũhe kura. Two third. A third. Two third ndĩrĩ nake. Two third ndĩrĩ nake. Ume hau ũthiĩ Western. Western ĩkoragwo ĩrĩ kura cia Raila. Kũndũ kũu kwĩna mũndũ wĩtagwo George Natembeya, nĩ mũrata wakwa. Kũndũ kũu kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Eugene Marwa, na andũ acio mena a lot of political influence. Mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi. Kwĩna Weta na araugire Na arĩa Wetangula. manamũgeria Ndĩrakwĩra, mothe maringaga thĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi matuĩkĩte completely deflated nĩ Natembeya, mena mũndũ ũgwĩtwo Marara na mũndũ ũgwĩtwo Eugene. Koguo kuria cia Western iria areciria no akorwo nacio, no agĩre hihi na nuthu kana aga gũkinyia nuthu. Yacio. Koguo na Ndakora ũcio wagweta ũretwo Wetangula amenye wega ndegwa ĩrutagwo gĩcegũ nĩ ndegwa, koguo ya kũmĩtheca rũhĩa ĩ tayari. Ndĩrakũra Wetangula na nĩ na nĩ speaker wakwa. For the first time Bungoma ndekuga ũguo nĩguo ndakwĩra. Ndakiuga rĩ, Bungoma nĩ kwĩrwo ekwĩrwo, no tikuga egũthecwo rũhĩa rũmwe. Ũrĩa gwathiĩ. Harĩ andũ manamũgeria, harĩ mũndũ wetagwo wa Mũnyinyi na Eseli. Ndakũra atĩrĩrĩ, o ndegwa ihinda rĩa kũruma ona rĩake nĩ rĩkinyu mũico. Yes, menopause yake nĩ kinyu. Na this is high time. Egũthiĩ na wave kana atwarwo nĩ wave. Ĩtagwo political menopause. Ona nĩyo ĩna Raila rĩu. Raila hau kĩrathi kĩu kĩa political monopoly, acio othe nĩ athiu. That generation is gone. Ona Mudavadi ndĩrekuga rĩngĩ, ndĩrakũra Vihiga ndarĩ kinya gavana, ndarĩ kinya senator, ndarĩ kinya mũmbunge kũrĩa Sabatia. Ũmũthĩ tiguo ekũgĩa, ũmũthĩ egũkorwo rĩu kinya gĩtĩ kĩa women rĩu gĩgĩthiu. Koguo ũcio nĩ flattened. Acio ũcio nĩ mũndũ mũinũku wa mbere, ndarĩ kĩama, nĩ endirie kĩama, ũgũthiĩ kwendia kĩ UDA. Ah. Mũraria ũguo na nĩ mũrona harĩ mbeca nacio irathiũrũrũka Icio irambĩrĩria mbia reke community ngwĩre, ĩngĩ. Icio ciĩtagwo icio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, icio ciĩtagwo ndũ ciĩtagwo angĩkorwo maroigire atĩrĩrĩ, na nĩguo thimũ yugaga marute hĩa, hĩa ikũrwo, no ndĩgathikwo na mĩguongo. No nginya ĩthikwo. Mwaka ĩthikwo. Koguo mĩguongo yothe nĩ ĩrehwo na tũrona William, mbeca nĩ ciume rĩu gĩcegũ, mbeca iharũrũke. Ndũkuona Mbeca ta nĩ ithiĩ empowerment. Nĩũronire rwĩmbo rũkĩinwo Thĩka? Can I tell you, icio mbeca irarĩo na makainĩrwo one time. 2002 mwezi Thutha wa mbeca kũrĩo makainĩrwo one time. 2002. Ũguo rwathirie ũkĩmaka Wanjikũ nĩ acokirio indo ciake. Ĩno nĩ ici nĩ mbeca iria mĩnyonyo ici irũmĩtwo gĩcunjĩ kĩrĩa rutaga magoti nĩ acokerio. 2002 rĩ, na nĩ ngũgweta ta hau kabere, script ĩrĩa president arathoma rĩ, nĩyo yathomagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo president Ũcio the late President Moi. yarĩ Moi, ĩyo nĩyo yarĩ pattern ya Moi. Na script ĩyo rĩ, nĩ yarehetwo 2002, mbeca nĩ ciaitirwo. Mbeca nĩ ciaitirwo biũ, na niĩ tondũ ndarĩ thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa campaign trail ya President Kibaki rĩ, mbeca nĩ ciaitĩtwo na nĩ twacirĩire, no tũtiathurire Uhuru. Narĩ mwana witũ. Koguo na ici gũthiĩ ũguo. Ona ici noguo igũthiĩ ici. Kwanza kĩrĩa kĩrathikwo rĩ, ndũĩ ndũrathika William nĩ ũndũ atĩ wakorwo atĩ rĩu ambĩte agethike muoyo. We mwene. Ona gĩthurano gĩtarĩ kĩroka. We mwene. Rĩu wakorwo mũndũ ũrara atĩ ciana ciana wena ciake na iria ingĩ no kũrĩa ararĩa, rĩu ona ũngĩaga kũmũthikĩra kĩndũ kĩngĩ, mũndũ ũkũraga ciana ũngĩmũtwara mũheke ta mwĩngĩ orage cigana. Koguo wa mbere ũcio nĩ athikĩte muoyo ona twatwara kinya kura-inĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ Mount Kenya region rĩ, mũndũ biũ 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 wĩna hakiri rĩ, arore empowerment ĩrĩa ĩratwarwo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩirie gũtwarwo thĩinĩ wa Rift Valley, no acoke okĩre kĩroko agathure president. Ya Mount Kenya nayo nĩ ĩracenjirie after ĩrĩa ya Sudi. Mboco nĩ iranyihire Thĩka. No wa mbere gacunjĩ kau karatwarirwo Thĩka nĩ ka portion. Ũngĩrora 10 million iria maraheo every constituency, no cio irathire iracenjio kĩrĩa iraheagwo ngurubu, to ngurubu iraheagwo cash 100,000. Rĩu matinaheo cash 100,000. Mbeca ici marathiaga makaheo kundi kaheo ta milioni 5 kana 6. Mũmbunge akarigia na milioni cia Kenya mũhuko. Rĩu kũu gũtirĩ mũmbunge ndanatigwo na kĩndũ Alice. Tondũ arathire aragũra equipment. Arairehe nĩgetha atware nakũ. Na kũrĩa kũngĩ. Nakuo gũtinaheo cash ya baribari ararehe indo. No no ũngĩrora numbers. Ta rĩu ũngĩrora nduthi cia Thĩka itinakĩra 30. Nduthi cia kũrĩa irarĩ makĩria 100. Gũtirarĩ ngari, kũrĩa kũrarĩ na ngari 2. Ũngĩrora machinery cia ithĩi gũtirĩ ona kĩmwe Thĩka. Ũngĩrora tũnyamũ tũrĩa tũraheanirwo Thĩka, nĩ tũnyamũ queer. Tondũ twaheana thĩinĩ wa bracket ya 10 million. Kũrĩa indo ciatwarĩtwo cia 50 million. Tũrona comparison ĩyo. Ona ũngĩrora Bwana Njoroge, empowerment ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩhatĩka nĩguo rĩu mũciĩ Gakuya arauga nĩ ũcenjetie rĩ. Kũngĩtuĩka atĩ ithuĩ tũrĩheagwo mboco tũtindage tũgĩthebea, tũgacoka tũkongererwo merĩ ma kĩnjagi gĩa kegi, ciana citũ itũraga ikomete kũu barabara. Kũu nĩ kũmena andũ. Na nĩ kuonania andũ acio nĩ matũthũrĩte mũno. Na andũ acio matakoretwo magĩtwara mboco na kũu gwitũ merwo matige. Kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Mount Kenya. Mboco itigoke rĩngĩ. Harĩ raini ĩngĩ. Reke ngwĩre Njoroge, thĩinĩ wa history yakwa ũrĩa mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ũmũthĩ, niĩ njũĩ njũrĩte njũĩ atĩ mbeũ ya kũhanda ndĩrĩaga. Na concept ĩyo ĩkoretwo ĩkuo ya kũheaga atĩ andũ mbeũ. Ĩ andũ maheagwo mboco makahande kana mbembe makahande. Handũ ha mathondekerwo infrastructure. Methere mbeũ. Methere mbeũ. Ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũninwo. Bwana Gakuya. Number 2. Handũ ho tũrere mĩnyonyo ya mboco rĩ. Na tũrĩ arĩmi rĩ. Tũnengere fertilizer twĩhandĩre. Yes. Tũrehere fertilizer twĩhandĩre mboco. Nĩgetha ũmenye yakwa no kũhandĩra mwĩtamania, no kũhandĩra kawairimũ, kana ũkũhanda kĩ. Mũndũ ti ũkũracimisha atĩ ũkũrĩa kĩboco gĩkĩ gĩa kĩibanda, atĩ kĩa hinya. Nĩkĩ? Hapana. Angorwo nĩ empowerment. Empower andũ a kĩrĩma nĩ arĩmi. Manengere fertilizer mathiĩ makahande. Nĩgetha ndũgwĩthimĩra tondũ wakĩhe ũmũthĩ nĩ ũkũhe rũciũ. Harĩ njĩra ĩngĩ. Na mathondekerwo barabara makĩone gwa kumĩrĩria. Of course, kumĩrĩria irio. Irio ciao. Harĩ njĩra ĩngĩ nayo ĩratuĩka ya president angĩgera na aingĩre rita rĩa kerĩ, na nĩ angĩhota gwatũrania mũng'ethanĩro, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka arũgame, Mheshimiwa Rigathĩ arũgame na Mheshimiwa Matiang'i arũgame. Twahatara harĩa ũguo. Ithuĩ nĩ tũĩ ũguo. Na game plan ĩyo rĩ, twamenyete mbere yake. Ũguo ithuĩ na we have our secret plan. Na tũtikũmahe. Hihi meterere tũtangathe nĩ Kamau kana Njoroge. Na tondũ wĩ riko rĩ. Na reke ngwĩre. Ithuĩ tũkwenda Matiang'i arũgame president. Athiĩ na mbere agĩtagia gĩtĩ. Wa Marũa thiĩ na mbere ũgĩtagia gĩtĩ. Kalonzo thiĩ na mbere ũgĩtagia gĩtĩ. Gachagua thiĩ na mbere ũgĩtagia gĩtĩ. Wangari thiĩ na mbere ũgĩtagia gĩtĩ. No inside ourselves nĩ tũhana tũga converge. Na tũrĩkaga mĩcemanio mũndũ yake na joint. Mũndũ yake na joint. Ithuĩ tũtikũgwa mũtego-inĩ wake. Candidate tũkamũhe mathaa makinya. Ĩ mũngĩka ũguo nake he mũndũ ũrĩa niĩ nyendete wa Kamau. Nĩ ngerekano. Tũthiĩ kĩheanwo kwĩ Mheshimiwa Gakuya. Tũtigwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ tũgakorwo atĩ tũkiuga atĩ no mũhaka tũthiĩ na Kamau tondũ Kamau tondũ tũtigathiĩ gwĩka opinion. Mathaa macio ma gwĩka opinion tũtigeka. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, ĩno team eminent team ĩrĩa ĩgacaria candidate amongst them. Mũndũ ũrĩa ĩgatũhe no tũgathiĩ nake. Maũndũ macio mangĩ tuge tuige kando tondũ mbara ĩrĩa nene nĩ ya kũingata thũ na wakwa mũnene nĩ William Ruto na mũndũ ũtagwo Raila Odinga. Na njĩra cia kũmahĩtũkia nĩ unity ĩno. Koguo we cannot break the unity. The unity must stand. Na candidate ũka emerge Kenyans mwĩtĩkĩre tũrũgame na ũcio. Nyongerere hau Bwana Njoroge. Njuge niĩ nĩ ndĩrakenio nĩ opposition unity. Tondũ rĩu hakorwo harĩ one school of thought ĩrauga atĩrĩrĩ, igoti nĩ rĩarũgamirie rĩkiuga impeachment ya the people's deputy president ndĩarĩ harari. Nĩguo. Na tũgeciria atĩrĩrĩ, president no akorwo akĩenda kũhũthĩra njĩra ĩyo ehererie people's deputy president thitango ĩyo nĩgetha the people's deputy president ecirie kũrũgama. Tondũ as per now, he has a lot of following. Yes. No nĩ ndakenio nĩ Mheshimiwa Gachagua. Gakuya. Gakuya. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ kũringana na harĩa rĩu o makinyĩte. Nĩ maiguithanĩirie. They will not let the cat out of the bag. Megweterera nginya tũkinye harĩa mũico nĩguo tũkanengerana mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo flag bearer wa opposition unit. Tondũ ĩyo nĩyo ĩgatũguna. No tũngĩambĩrĩria gwĩtĩkĩra gũthogothwo at this time nĩgetha tũrute candidate, nĩgetha tũrute candidate witũ, tũtiakĩanĩka kĩroko. Ningĩ nĩ tũĩ atĩrĩ, ũũ tondũ nĩ mũndũ aiyĩte mbeca agaciũria makũnia nĩgetha agũre andũ nacio, koguo no kwambĩrĩria gũcaria andũ a kũgũra. No ndĩretha wa kũgũrwo ti wa marũa, ngetha wa kũgũrwo ti na tembea. Nĩ tondũ wa mbere ndũngĩ inflict ironda icio ũra-inflict andũ nĩgetha macoke magũturĩrie maru. Ũcoke wetereire Matiang'i atĩ nĩ agũturĩrie maru, atĩ Kalonzo mũndũ ũrĩa mũno marageria gũcaria na njĩra ciothe up down etagwo Kalonzo wa Musyoka, ũcio maramwetha ũtukũ na mũthenya, no nĩ mariganĩrwo. Na mũthuri ũcio kamũrango kau nĩ kahinge. Na mũthuri ũcio ihinda rĩrĩ nĩ eyũmĩrĩirie mũno. Niĩ kwanja nĩ angenetie mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona ũrĩa marathiĩ thabarĩ ĩrĩa marathiĩ, na twambe tũcokerie Martha Wangari wa Karũga ngatho tondũ nĩ wambĩrĩria gũka na kĩndũ gĩtagwo opposition unit. Hĩndĩ ĩyo ama-invitire magĩthiĩ kũrĩa wa Mũnyoro, na hĩndĩ ĩrĩa arĩmburandaga kĩama gĩake PLP. No nake mũtumia ũcio anaruona anarũmenya. Kuma hĩndĩ ĩyo opposition unit nĩ ĩkoretwo ĩrĩ very strong. And we are very happy about it. Harĩ ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire ira, igoti nĩ rĩraugire kambĩini nja wa ihinda rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio rĩa thikũ na ita cia gĩthurano rĩ nĩ mũgarũ na watho, na igoti rĩrahe mũnene wa watho thikũ kana mwaka ũmwe mĩeri 12 akorwo arehe mĩtaratara ya kũnina kambĩini ici. Na thirikari nĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra rĩ, no tuone mweri ũkĩte mawatho matemanio na mahĩtũkio na gũtuĩke matingĩka kambĩini. No thirikari tondũ nĩ kũrora project kambĩini iria kana mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ mwena wa thirikari nĩ ya kũrora project ũrĩa ihana kana kũrugũria project ingĩ, mũhingĩrĩrio mũteriti mũte ikinya rĩa kambĩini na momentum ya 2027. No rĩrĩ bwana Njoroge, ũngĩririkana hĩndĩ ya multi-party democracy yokire rĩ, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo the chief opposition party. Twametaga Demona Gakuya. Etagwo opposition leader. Leader of the opposition. Yes. Na rĩu tondũ thĩinĩ wa parliament gũtikĩ na leader of the opposition. Andũ arĩa mekũ-audit actions cia thirikari rĩ, nĩ aya mena ciama ici nene. Na nĩ Gachagua, nĩ Wangari wa Karũa, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, nĩ Eugene. Kana tiguo? Nĩgetha makipu thirikari on toe. Tondũ thirikari ĩngĩkĩrorerwo rĩ, na korwo ona makĩnegenaga ũguo nĩ ĩreka mathara rĩ, ĩngĩkirĩrwo. Number 2, mawatho nĩ marehwo. Igoti no riuge atĩ thikũ na ite nĩcio kũrĩkagwo campaign. Yes. No narĩo igoti o rĩu rĩ, ithuĩ tũigua kĩhoto kĩu ti kĩiganu rĩ, twĩna kĩhoto gĩa kũ make appeal. Koguo tũtigũkirĩra hau. Itua rĩu rĩratuirwo ti rĩo final. We must move on and appeal the same decision. Tondũ tũtingĩtĩkĩria thirikari ĩkorwo nĩyo ĩrĩkaga campaign mĩaka 5, arĩa angĩ menja meterere thikũ na ite. Kũu nĩ kuga atĩ that is a skewed service. Na tũtingĩtĩkĩra ĩyo nĩ disservice to the people, to the opposition. Koguo tũkuga nĩ tũgĩe na kĩndũ kĩratũma ithuothe tũkorwo tũikwo, akorwo nĩ mahinda ma campaign ndũkwenda tũgeka campaign thutha wa kahinda kaigana ũna ũtwĩre gĩtũmi kĩiganu, tondũ ndigwĩciria atĩ thirikari ĩrĩkaga mahĩtia tũkaga kwaria, na to mũhaka twarie twĩ nyũmba, twagĩrĩire kwaria twĩ kũrĩa andũ marĩ nĩgetha tũmere tũrĩkĩmeraga twĩ nyũmba kana twĩ thitoo. No, we cannot allow. Koguo itua rĩu rĩa igoti we must appeal it. Yes. Sawa sawa, ndĩramenyithio twambe tũikĩrio hanini no nĩ tũgũcokereria. Rĩu tũgĩcokereria tũrore ũhoro wa ũteti wa kĩrĩma na kana harĩ na mweke tũthiĩ kĩama-inĩ kĩmwe ithuothe, kana tũkorwo na twetirwo nĩ mheshimiwa Kĩũnjũrĩ tũgui twaihĩte o mũndũ gake, nĩ tũgacemania twanyita thia tũranie we yaku yarũmĩte kĩna ũgũtinĩrio kĩnuku gĩa kũgũrũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha no ĩrathiĩ na mbere. Ndĩrenda twambe tũthũmũre o hanini tũrũge ithaa tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, o ũndũ ũmwe na Alex Kinyua wa Kamau nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre mwega, na nĩo maratũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ.